Nice TV, the home of joy. Nitwakugeithia muno mwiroreri witu hwaini wa umuthi tugitikia ati Ngai witu ni akumenyereire na gagwika wega na riu agakuhitha uhitho-ini wake na nikio muthenya wa umuthi twi guku team ya kurunga cia utongoria nigetha turunge twi hamwe tumenye uria maundu maikarite guku bururi undu mwe na maundu maingi maria tukoretwo tugithoma umuthi ndina muruna wakwa na diaspora muthenya wa umuthi mundu ugwitwo Kimani na Reverend uria ukoretwo agituthomithia uhoro wa mawatho maria marumagirirwo ni mutongoria o wothe ekuria diaspora ya Mai Mahiu na tukamunyita ugeni muno mwiroreri witu nigetha turunge cia utongoria muthenya wa umuthi guguo ni ndakugeithia muno ngikunyitaga ugeni na ngitikiria aruna aya akwa turarunga cia utongoria hwaini wa umuthi metikire gukugeithia na tucoke tuhoerwo ni ndungata ya Ngai Reverend Gitau atuhingurire show ya muthenya wa umuthi na njira ya mahoya kuoguo Kimani ni ngwenda ugeithie mwiroreri witu na nigetha mutungatiri Gitau atuhoithie. We mwiroreri witu ni tugucokeria ngatho ni undu wa gukorwo woete kamweke gamuka ona gutuika turagianira kuraihu na njeri ni ndirona we smart muno njugire gukorwo ndi smart nigetha ugie na insecurity kuri uri tondu ndungithigaga ovyo uri ndi wiki studio ugacoka ugathie. That one is very dangerous. Na riu tukirikireria show ni ngwira mutungatiri Gitau agerie gukuhoera nigetha at least ukinderie guku kuria ndi ndugacoke kundiga ndi wiki. Ino ni tabarira ya kuga cia utongoria kuria tugaga ciana thua ndongoria itikinyagira nyeki na nicio tukurehagira o muthenya wa Jumatatu tugakurehera mataro ma uria ungihota gutongoria wina waragania na riu ningi tugakuririkania ati utongoria ti kuria tu na nda no ni ukarehe uthii wa na mbere kuri andu aria othe maguthurite. Ningi tugakuhatiriria uria tungihota kugia na kurera wa atongoria tondu tukoragwo twitikitie twina njerio hamwe na we mwiroreri witu ati ciana thua ndongoria itikinyagira nyeki. Ni mwihoko wakwa ati ni gwitikira gutwarana hamwe na ithuĩ ona twi kundu ma kuraiharaiha na tugakuhoya witikire gutwarana hamwe na ithuĩ no uthie mutambo-ini waku wa Facebook wandike kiugo kia Nice TV Kenya ona no uguthuke kuria kwa WhatsApp na mbere uguturumirira nayo ni 0728786660 na nigetha tugote gutwarana hamwe nawe muthenya uyu wa Jumatatu muthenya wa keri 2nd of August mwaka wa 2021 mwaka uria kana muthenya uria turaririkana gikuo kia NASA ndukae kuhutia mutambo ucio tondu ithuĩ twina njeri na mutungatiri Gitau twina maundu ma bata muno na magoro na tugakuhoya wethe karamu ona ibuku ni tondu tuguthoma maundu maingi. Nie njitagwo Kimani. Thank you muno Kimani otaguo wera mwiroreri witu twina maundu mama na ni ngwitikiria mutungatiri Gitau atuhoere akigeithagia mwiroreri witu. Ni ngwenda gukugeithia we mwiroreri witu wa Nice TV turugithikia munyugite na wiki ya kirathimo na ni tukugoca mwathani ni tondu wa mahinda maya tuhe njeri na Kimani kumuona muthenya wa umuthi ni undu wa kugoca mwathani na koguo mwiroreri witu hari uri we ugurite ndatora tufuata through Facebook kana YouTube karibu nigetha turunge cio tongoria rike tuthi mbere ya Ngai na mahoya kumaho nigetha twetere na show. Mwathani we mumbi wa iguru na thi na we ututuritie gatukinyia hwaini wa muthenya wa umuthi ni tugukenera muno makiria ni tondu wa gutuhe opportunity na kanya gaka na nigetha twirute maundu ma utongoria. Mwathani ni thengio ni undu wa mahinda maya watuhe twahoya tutongorie urathime mwiroreri witu haria hothe ari gukuhi na kuraihu twamuhoera kirathimo giaku
ona urathime atabania aitũ Njeri na Kĩmani, twakuhoya Mwathani ũmatongorie na nigetha Mwathani mwithia wa maũndũ maya mothe we nĩwe ũkũgocwo na nĩwe ũgũtĩo. Twakuhoya Mwathani ũtũteithie thĩinĩ wa mũtongoreria witũ kuma mũciĩ gũthiĩ itũra gũthiĩ kaunti na thirikari nene. Mwathani tuhe mũtongoreria mwega, mũtongoreria wa gũkũrehera ũgoci na gĩtĩo. Rĩu wĩgocithie na wĩtĩithie mahinda-inĩ maya maitũ hwaĩ-inĩ ũmũthĩ thĩinĩ wa Kristo twahoya na ningĩ twacokia ngatho. Amen. Amen. Thank you muno mũtungatĩri nĩ tondũ wa gũtũhoera wega. Na Kĩmani nĩ akorwo oiga atĩ mũthenya wa ũmũthĩ nĩ tũraririkana gĩkuũ kĩa NASA. Na rĩu ũhoro ũcio nĩ wa mwanya, nĩ ũhoro wa kũmakania mũno tondũ gũgĩkuĩtwo no nginya tũigue ihoru inene mũno na tũgakĩmahe pole mũno nĩ tondũ wa ũguo. Kwoguo Kĩmani nĩ nguoya kanya gaka rĩngĩ nigetha ngwĩtĩkĩrie ũtwĩre mũndũ NASA arakuire rĩ, na rĩu ũtwĩmenyithie ũhoro wa mũtaratara wa ũrĩa gũgũthiĩ na mbere. Karibu sana. Njeri na mũtungatĩri nĩ ahoithia wega mũno nĩ ndakena nĩ mahoya mau tondũ nĩ ahoya bũrũri wa Kenya ũkorwo na mũtongoreria mwega na nĩ ndakena mũno. Thengiũ mũno. Ũndũ ũmwe Njeri ũkoretwo thĩinĩ wa bũrũri ũndũ ũmwe ũkoretwo thĩinĩ wa bũrũri ũyũ nĩ atĩ gũtirĩ kĩama kĩrĩkagia, yani gũtirĩ kĩama kĩngĩhota gũkĩria gĩthurano kĩu kĩngĩ. Ũngĩrora kĩama gĩkĩ kĩa mũrata waku gĩtagwo UDA, gĩtagwo URP, atonyete na URP, rĩu nĩ arakĩũragire rĩu kwĩna UDA. Aca nĩ gũciarĩrwo Kĩmani ti gũkua kĩrakuire we. Ti gũkua kĩakuire, nĩ gũciarĩrĩrwo kĩraciarĩrĩirwo UDA. No officially NASA nĩ tegĩkuĩte tondũ mũndũ gwĩtwo Kalonzo Musyoka na mũnene wa Ford Kenya, mũndũ gwĩtwo Weta, ona mũrata wakwa mũno ũgwĩtwo wa ANC, Amani National Congress, mũndũ gwĩtwo Musalia Mudavadi. Nĩ maraugire nĩ matigana Musalia nĩ matigana na kĩama kĩa NASA na maraga actually na mareka ngayano njĩthĩ mamirioni ma mbeca marĩa political parties ikĩheagwo kuonania kĩama kĩa NASA nĩ gĩkuĩte. No gĩkĩũria kĩrĩa niĩ Njeri ingĩũria ona ngĩũria mũtungatĩri na mwĩroreri witũ nĩ kĩũria kĩhũthũ mũno. Yani kĩama nĩ taguo kana NASA ĩrakuire tondũ nĩ ĩraremirwo nĩ gũkinyanĩria matanya ma Kenya kana nĩ kũremwo ĩraremirwo nĩ kũnasa. URP ĩracenjio ĩrabatithĩretwo UDA tondũ nĩkĩ no tũhotage gũkorwo na ta USA ũrĩa makoragwo na Republican na Democrat, tondũ tũtigua ciama gũticenjagio. Kenya nĩkĩo gĩtũmaga gũtuĩke atĩ ciama no nginya icenjio every election year, no nginya icenjio. Karĩkĩ gĩkĩ kĩendagio kana hihi political parties he kadi citũ ihũthagĩra hihi Njeri ithuĩ tũtakoragwo tũtekũmenya. Kĩmani ndĩreciria atĩrĩrĩ na nĩ njũĩ mũtungatĩri Gĩtaũ nĩ egũtwĩra ũhoro wa ciama cia bũrũri wa Kenya. Andũ aingĩ mathiaga kũu ti kwenda atĩ kĩama kana kĩ, aingĩraga kũu nĩ ũtongoria tondũ ta rĩu ũngĩrora ũrĩa tũthuranaga thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya, tũtithuraga mũndũ nĩ tondũ wa mũtongoreria wake. Ũngĩrora ta hĩndĩ ĩrĩa twathuranaga hĩndĩ ya Jubilee, twathuraga thuti, tũkambĩrĩria gũthura senator, governor tondũ nĩ wa Jubilee, tũgathura MP tondũ nĩ wa Jubilee, MCA ona tũtirenda kũmenya kana nĩ akadeliver kĩrĩa tũrenda kũmenya kana nĩ wa thuti ĩyo tũrathura ihinda rĩu. So maita maingĩ nĩkĩo ũrona kĩama ta rĩu Jubilee onakĩo no ũkorwo kĩerekeire o hau. NASA nayo nĩwona nĩho ĩrathiĩrĩire. Kĩama ta kĩu ũraiga kĩarĩ kĩa Ruto onakĩo nĩ gũthira kĩrathira. Nĩkĩ? Tondũ andũ acio othe ti ũtongoria makoragwo na bata naguo, makoragwo matongoragio nĩ ũteti na nĩguo ũtũmago maingĩre. Na nĩ njũĩ mũtungatĩri Gĩtaũ tũrorania atĩrĩrĩ, nĩkĩ kĩama rĩ
kana nĩ ta nguo tondu koraga o hindi tugithi guthurana kiama kiria twathuranite nakio na nĩ ũkũririkana twathuranite mbere biũ na TNA tugicoka tugĩũka tugĩthurana na Jubilee rĩu next year rĩ ona ndiũĩ tũgathurana na kĩ tondũ waigua ta rĩu NASA nĩ irahikũkire Jubilee nayo ina divorce koguo nĩ ũkona atĩrĩrĩ ciama rĩ Kĩmani aroria kĩama nĩ ta nguo o twathiĩ gũthurana tũgacenjia nĩkĩ kĩgiragia tũikare ta USA ciama igĩrĩ na tũtũraga tũĩ atĩ makoragwo na Republican na Democrat Kenya rĩ nĩkĩ gĩkoragwo na thĩna mũtungatĩri na hau nĩguo twĩna thĩna Kenya no tuge twĩna thĩna tondũ tũtirĩ twetĩkĩria ciama cikorwo nĩcio cira control politics citũ tondũ makĩagwo korwo kĩmenyekana kĩna mũrũgamo hana atĩa no tũtirĩ gũtirĩ gwathi ũguo tondũ tarĩu mũthenya wa mũthĩ America kwagwetwo Democrats knowing what they stand for maũndũ nĩ more socialism yana maũndũ marũgamĩrĩire Democrat warwa Republican he maũndũ nao marĩa marũgamagĩrĩra nyũramona ũguo no Kenya gũtirĩ tondũ ũngĩrora mwaka wa 2002 the whole thing yatona andũ aya manyitana 2002 atĩ nĩgetha ũrĩa manyitana mena ũndũ gĩtũmi kĩnene gĩa kũnyitana nĩgetha mainũkie President Moi nĩguo nona hatiarĩ atĩ na nona na mũndũ aingĩra na interest ciake tũgũcenjia gatiba nĩgetha niĩ heo prime minister nĩgetha niĩ njĩkorwo koguo nĩ more selfish nĩ more kuona atĩ nĩkĩ gĩkũndeithia nĩho gũkĩte ũkauga wega atĩ mũndũ okaga tondũ ũrenda o wone gĩtĩ kĩu once wakiona andũ aingĩ matikĩra about kĩama kĩu na nĩkĩo niĩ somehow nĩ ndakenete 2017 hĩndĩ ĩrĩa mũgathe president augire ciama ici ciothe ciungaga mũkono Jubilee nĩ cithondeke kĩama kĩmwe gĩtwo Jubilee na gĩkorwo atĩ Jubilee tũrĩrũgamagĩrĩra ũndũ fulani nĩ ndonete hau nĩ twambia ũrĩa kwagĩrĩire nĩ twoya makinya mega nituoya makinya mega no rĩu it is so unfortunate ĩyo nĩ no njuge ũguo tondũ ĩyo ona president akĩhagia tondũ nĩarageria kweherera kuga nĩ andũ arĩa ehokeire ciama nĩo kĩama kĩu nĩo makĩgũithia no ndĩna marĩ na jukumu ya kuona tũkũrũgamĩrĩra ciama ici atĩa tũgĩkũrũgama wega atĩa nĩgetha atĩ ĩyo angĩratigire legacy njega mũno no rĩu nona mambirie kũingata andũ na he mũndũ augire mekũingata andũ rĩrĩ rĩngĩ magekora matirĩ na mũndũ wa kũingata tondũ nĩ mũkĩingati othe rĩu mwĩkore ona inyuĩ nĩ inyuĩ mũkũingatwo na ũngĩrora nginya ũrĩa kũrathiĩ wiki ĩno wahota kuona tũronete acio maraingatanaga mahota gũkorwo rĩu nĩo mekwanjia kũingatwo twĩna thĩna twĩna thĩna thĩinĩ wa maũndũ ma ciama na and I think we have a long way to go tũgakinya atĩ nĩ tũkĩama atĩ ithuĩ twĩ kĩama fulani then we stand for this very true mũtungatĩri nĩ waiga wega mũno na Kĩmani nĩ njũĩ nĩ ũgwĩtĩkanĩria hamwe na mũtungatĩri ũguo iga atĩ ciama nyingĩ kana andũ aingĩ politicians a bũrũri witũ makoragwo na interest ciao enyewe na nĩkĩo ũkoraga atĩ kĩama kĩrĩa kĩrathiĩ na mbere wakorwo nĩkĩo kĩna hinya mũno ũgakora othe nĩho marĩ nĩgetha mathurwo na ndĩna wĩtĩkio atĩ next year tũgakorwo na ciama ona tũtakamenya tondũ ta rĩu Jubilee ĩyo ĩna kĩama kĩrĩa kĩa Moses Kuria ĩna kĩama kĩa Mwangi wa Kĩũnjũri na othe mathurĩirwo Jubilee no kai matirĩ maroimai no mena ciama kando o ũndũ ũmwe na our deputy president ũguo bũrũri wa Kenya twĩna thĩna na thĩna ũcio ũkathira hĩndĩ ĩrĩa gũkaga na self interest otoguo mũtungatĩri aroiga thank you mũno mũtungatĩri nĩ njũĩ Kĩmani no ũrakĩigua ũrĩa mũtungatĩri aroiga oiga atĩ thĩna ũrĩa twĩ naguo nĩ ũndũ wa gũkorwo mũndũ ena self interest na Njeri ngamaka mũno oguo mũtungatĩri arauga nĩ ndĩramũbuata na ngakena mũno tondũ nĩma thĩna wa Kenya tũrĩ akoroku mũno ona kĩũria kiuga kĩũria kana ta everybody finally nĩo makakĩringata nĩo makĩingata yakwa still no ĩkoretwo meingati arĩo yes
No Jerry still wiki yakwa nä koretwo ndä na kä ha må no Jerry nä kä ningä kä mani na wanjä ra tondå thä na wakwa nä rä rä Jerry no nä tondå kårä a Kimiriri he må ndå wahå rwä na ngaigua guo aku nä kworå hä no iguä te na ngaigua ndeto icio kå gerera ng'enda-inä cio kinyanä ria rä ndä kå igua å horo å cio ona tiga ndarä haraigua nani anga nä ingä ahå rä two rå hä nä MP å gwä two Didmas Barasa egå cagå mwanake wä hau rå he må no na rä u naniä ngakena må no tondå ndwarä ho tondå kå ringana na Kimani å rä a kimo gä aku å ngä arä hau rå hä ta rä u å camå rwo rä u niä ingä rä na ihoru tå ngä rä na mahoya gå kå na Reverend Gitaũ tondå rä u we å ngä arä thä å coke å rangwo rä u nä ndä rakä ona å horo å cio Rä wa kå makania nä atä må ndå gwä two Didmas maretania 3.4 million mbeca iria erä two nä MP å yå athiä athondekithie irathi na thutha wa gå korwo contractor å yå akä geria kå gå ra thimå na MP akaga gwä cioya aina rä akä menya ndå njå koguo å rä ekire nä atä må thenya wa kå launch project okire akä hinga irathi ciothe na makuburi rä MP athire gå kå kora kuburi akarakara na kä rä gä akä mwä ra okorwo nä å kora kå ra irathi nä ombe å nengere 3.4 million nä tå korwo turanä two å må thä rå cinä må ndå gwä two MP å yå wa Kimiriri Didmas Barasa nä okire nä oirwo nä thirikari na agä thiä na athitangwo nä å ndå wa kå hå ra må ndå no Jerry ona tondå gå twä raga må ndå å yå no må ndå wanyu nä må rå wa nyina na Hasura nä må rata må nene må no wa Hasura movement na ngakä rigwo kana hihi ya thirikari må tå hå rage hä mwetio mbia må tirenda kå rä ha kaä mwena må bango å rä kå Jerry niä wa mbere njiguaga gå kä rwo atä nda nä yumaga må rogi na ekoima må hunjia rä u no tuge Didmas Barasa na nä njå ä må tungatä ri nä egwä tä kania naniä Reverend Gitaũ tondå Kimani nä waigua å rä a Kimani aroiga akoiga atä Didmas Barasa nä må ratawe må nene wa må rata witå Hasora no ti kuga atä Hasora nä aramwä rä te ndakarä he wä ra wa contractor 1 wa kerä nä aragä rä ire eta må tongoria rä ä yo tiyo mbica especially tondå kå rarä cukuru nä aragä ragä rä ire onanie å igä rä rä ki må nene må no wa å tongoria wake tondå wa mbere nä getha akorwo arä role model mwega ciana icio nä cirabataraga kuona muheshimiwa ena må tugo mwega no rä rä hä ndä ä rä a arokire handå ha kuonania må tugo mwega ona aronanirie mbara koguo nä njå ä ciana icio ona ingä cora katuni ka next week kana ka next month marä coraga å rä a mangä enda rä rä a magatuä ka MP å rä a makahå rana na nä njå ä Reverend ngwä cirio nawe no å rakä onire å horo å cio na ndiå we å ngä må tara atä a tondå wä må tungatä ri na må ndå å cio nä aronwo nä ciana nyingä kå rarä na nginya aciari ndiå må tungatä ri wä å kuga atä a hau Jerry na Kimani urari undu wa giconoko muno very true na muhano wa andu aria tutangienda matuike atongoria ucio ti muhano ucio na nire ndirathire YouTube ringi kuroaga clip kau na amenya mundu uyu ucio muini ucio ahetwo contract amenya thire akihinga tondu mbeca ciake ageretie gwitia nä arutite wä ra rä u amenyire må thenya å yå tondå nini mbeca kwa nä njätä kaä gå tirä irathi irahingwo agäthiä akä hinga na oka nä gå gä tia mbeca nä tiguo arakä hå rwo rå hä na å gakorwo wagä cora kuona mũhano
wa mundu agirwo gukorwo ari mutongoria tondu mundu aruta wira ni arihwo mbeca ciake no bado iyo no nyongerere njuge iyo bado irakuonania na ni very sad irakuonania the level of corruption iria ithini wa ni mayo raigwa ma CDF ni hero ndirari hanini ndiramiona na toku kwa Didymus kundu kuingi everywhere yona guku gwitu bũrũri-inĩ wa Kenya ni haria ndironire mugoka mukerwo ni mwaheyo mbeca cia cigana ona cia gwaka kioro for example cia cukuru riu we ukarwa mwaheyo mbeca cigana no magoka oya contract iyo na magaka no mehe ya proxy magaka mwarora mbeca iria cieritwo na mwarora kiria kioima ri ukaga kindu gitagwo value for money na kiu ndrona nikio tondu uraigua acio ni marutire wira matirarihwo tondu either nake ni arenda njira ya kuria na koguo it's very sad ihoya riakwa ni ati atongoria ta acio andu aitu ni mekura ti muhano mwega na acio tio tuenda thiini wa cukuru itu ya rira tutienda agirwo ni kuri handu acio agiuka muthenya uyu every single cent yagu kwa celebration uyu niwe contract ne mona iro arutire ni muri he nukagira undu kega no ru mundu arutire wira acoke nyinge by the way kiria script yake agathi handu hangi ocio kodecio agathi kukwira pagi ati nguthiite handu kuhingura kiria irathie ndathie mwanake oka gwitia mbeca ni ndathie kaundu koru muno augite ati ni ndathie ndiraigirwo ati ndamuhura ikofi na ti ikofi ni nguthia kumwira erore wega kama trend muno nguthia kumwira erore wega undu mutongoria ni turona ni ruhia huranire acoke nyinge justify no ndungi it's to me is a bad example ya leadership thing. Thank you muno mutungatiri na uguo niguo ni ma na gwiciria Didymus Baraza agirire oke thiini wa cukuru ya Lera Academy na nigetha athomithio mutugo mwega na athomithio gukorwo ari role model tondu gwiciria atiriri Kimani na ni njui ni ugwitikania na nie politicians aya aitu tondu ti leaders nikio makoragwo maita maingi taru ni waigua ni araruhuranire ruhi no akoiga ati we ti kuhurana kuhuranaga he ungi nake waigite Masai sijui wafanya nini azokiria kiuga ni ndiroiga Masai ndaigire Masahi riu ni urage imagine andu aya oria makoragwo surely are these the leaders that we want aya ti leaders in fact magirire mainuke othe macoke cukuru nigetha tucarie atongoria aria maritongoragia thengi muno makiria ndirona Kimani wina kaundu urenda kuga nigetha tuingire thiini wa tafarira ya muthenya wa umuthi ya maundu maria tukoretwo tukiaria na mutungatiri nyiga wega muno na ni ndakena muno ni miario yake ni ndiramuthikiriria na ngamuigua na still o cukuru ino ya Lela kana Leaders Eat Last Academy wiciria no wega twire Didymus Baraza tumwire ati utongoria ni nafasi ya kwambararia na ya gutuma kamundu kau kanini getagwo Wanjiku na Wagio kambarare agie kuhinyiririo na githungu ni kuga leadership is making the small man feel important na githungu kuhuthira hinya witu kana utongoria witu kuhinyiriria mundu ucio munini tondu ni mitugo miuru togwo mutungatirie kuga ni mbeca ciake aretia thigino yake na ni arutite wira na akite cukuru na ni arutite wira ti kuga ndarikitie na ona ngirora caption iyo ni ukuona ni mamuthuri ucio ni akana mwanake ucio ni ararikitie wira ucio na ona ndarakara muno na ndikwendaga kugugo no mutungatiri ni akiuga ati acoka uyu MP agathie kuga ati ni guthaka meguthakaga we ndanahura na ruhi imagine na kamera ni irona ni pio agitamburukia guoko gwa kahura ruhi akamuhura kofi kaya tongoria ya akamuhura ruhi na you don't
You don't need a prophet. Ndurabatara munabii. Yes. Yes, naga turia tiriri tondu andu aya no aku andu aya no matetagira mwina mutungatiri wona andu aku Hurubaro no wona wira uria marenda guturutira na ngikorwo tha ici matari utongoria-ini matuhura hiri na makahura kamundu karia kanini matwe contract magacoka magatuima mbia magatuhura hiri njeri andu aya mona matonyotha makine wona maneo rugiuri inyo mwana mutungatiri ngai aromwigwira mutunga mweraga Hurubaro icio hinda riri Hurubaro ni ciretukirwo ni mahinda ni inywe ikuo ngai aromwigwira tha ameni muno kienda kwaria muno tondu maundu maya makiri igoti-ini reke tweterere tuone kana uria igoti rigutua tondu ni atinyitirwo muthi no Ndio na Hurubaro cianyu ngai aromwigwira tha. Thank you muno Kimani ni mahoya mega na nitugukiuga ngai atuigwire tha icio nyingi na wega wake ni ati kiugo giake kiuga ati tha ciake cieruhaga o kiroko kwoguo iria irariho ira ticio muthi na ticio cia rucio uguo o ta ihoya riu atuhoera mutungatiri ngwiciria ni uraigua Kimani uria aroiga ati Hurubaro na no atwiraga ngai atuigwire tha tondu ni arona ati magia utongoria riu makanyitaga andu makarenga moko riu kwoguo mutungatiri ndio yo kuga atia na ndakorwo referendi ono ta mucokeirie ri ndako ndamwira atiriri ona ithuĩ kuria tuciaritwo ri guciaragwo mwe agaciarwo ni muici na gugaciarwo ngi agatuika muhunjia gugaciarwo ngi agakorwo ni mutongoria na andu acio othe maciaritwo ni mundu ucio mutungatiri ta mwire na ndamuigua wega muno hau no kwenda arenda ku overstretch uhoro wanaigua gukirwo agikuyu ehoka na mbeca no aingĩ tũrĩ mũno na mbeca ndũngiuga atĩ mũndũ ũmwe wa Hurubaro nĩ aradefine andũ othe a Hurubaro yes ndũngiuga ũguo na niĩ ona ũrĩa ingĩhoya hĩndĩ ĩrĩa magatua gwĩka kĩrĩa nomination akorwo nĩ akarũgama na Hurubaro kũrũgame andũ angĩ mamũgũithie andũ a kũu marũgame mauge andũ a kũu thĩinĩ maceugĩte mauge matikũmwenda matiko no nĩ megwĩkĩra mũndũ ũngĩ wa Hurubaro ũrĩa ena character cia ũtongoria tondũ ũcio ti mũtongoria he mũndũ ũgwĩkĩrĩte ga caption ũmũthĩ nguonaga Facebook ka mũtongoria ũkona mũtongoria ena microphone haha na podium akĩaria arabu kĩrĩa kĩmũthikĩrĩirie rĩ nĩ ng'ombe na ũndũ ũcio nĩ nguonaga ũradefine ndũma tondu arona itunda twĩ ng'ombe amea kũrĩa atongoria itunda twĩ ng'ombe tondu nĩ agũthamira nĩ ihinda rĩa kũmenya githĩ gũtirĩ ng'ombe Kenya andũ nĩ moĩ gũkũ nĩ kwa Nice TV Kenya mũciĩ wa gĩkeno tabarĩra nĩ ya kũruga cia ũtongoria kũrĩa tugaga ciana thua ndongoria itikinyagĩra nyeki na tabarĩra ya hwainĩ wa ũmũthĩ tũrũgamĩrĩirwo nĩ Nice Media Services arĩa maheanaga motungata ma videography makaheana motungata ma photography na rĩu rĩngĩ nĩ makoragwo na PA system na ena backup ya generator na oho nĩ marutanaga DJ na nĩ marutanaga piano na nĩ makoragwo na live stream na live band na nĩ marĩ na MC event organizer ũngĩenda kũmanyita nĩ kũgerera 0728788660 na bei yao nĩ bacĩrĩre mũno thank you mũno Kimani na Reverend nĩ twacokia ngatho na rĩu tũkoretwo tũkĩaria ũhoro wa mawatho 21 marĩa marĩtio nĩ mũndũ wĩtagwo John Maxwell ma mũtongoria mwega na I wish mũndũ ta Didymus Baraza no aheo ibuku rĩrĩ na ngwĩciria cukuru ĩno ya Lela nĩ tũkũmũcaria mũno nĩgetha tũmũhe ibuku rĩrĩ rĩa The 21 Irrefutable Laws of Leadership nĩgetha ngwĩciria athoma
nĩ ekũgarũrũka tondu Kimani nĩ oiga atĩ nĩ wega tũiguĩrwo tha na aiguĩrwo tha nĩ egũkorwo mũtongoria mwega. Na rĩu nĩ ngwenda tũingĩre thĩinĩ wa roles citũ iria tũkoretwo tũgĩthoma. Nĩ tũkoretwo tũgĩthoma the role of the lead, the role of influence, the role of process, the role of navigation. Icio ciothe tũgakorwo tũgĩthoma. Na rĩu nĩ ngwenda mutungatiri mwina Kimani na nĩngwĩciria Kimani nĩwe ũgũtũririkania hanini recap ya watho ũrĩa twaririe mũthenya ũcio ũngĩ wa Monday hĩtũku, nake mutungatiri atũrĩkĩrĩrie nĩgetha tũingĩre thĩinĩ wa watho wa mũthenya wa ũmũthĩ. Karibu sana Kimani. Mwĩciria twarĩkĩrĩirie na watho wa the law of priorities. No nĩ ndaigua gũtheka mũno nĩ kũigua andũ aya aitũ matuona ana ng'ombe na ona ndũngĩimagine mũndũ arũgamĩte na maikoroboni nacio ng'ombe igũthiĩ. ta imagine na nĩguo kũhana na gwĩciria no wega mũndũ gwĩtwo Barasa MP wa Kibiriri mheshimiwa tumuririkanie atarĩ na ũhoro wa kũmũiguĩra tha na tũmwĩre ũhoro gĩtaũ tũmwĩre atĩ ũtongoria ti nafasi ya gwĩka atĩ ya kũhũthĩra andũ ũũru tondũ ti wega. Yes. Hello Jerry. Yes. Reke mũtungatĩri ambe oe kĩrĩa. Thank you muno ambe atuhe the law of priorities. Mutungatĩri thank you muno. Tuhe watho ũrĩa twarigĩrĩirie naguo wa priorities nĩgetha tũthiĩ na mbere na watho wa mũthenya wa ũmũthĩ. Nĩguo thank you muno Jerry. Nĩkĩrĩga we mũkĩroreri na witũ twaririe ũhoro wa watho ũyũ wa the law of priorities. Kiuga atĩrĩrĩ, a leader understands activity is not necessarily an accomplishment. Yes. Kuri mũtongoria wĩyonaga atĩ gũkorwo busy era tũingĩ areka atĩ nĩguo ara-accomplish mũno. Aca, not necessarily. Accomplish nĩ kũmenya atĩrĩrĩ, niĩ priority yakwa nĩ maũndũ marĩkũ niĩ ndĩramahe kipaumbele na nĩ atĩ gwĩka agatungata ũguo. Na tũkĩona thĩinĩ wa Bibilia mũhano ũcio mũndũ gwĩtwo Petro na arutwo arĩa 12. Yes. Na mũndũ gwĩtwo Petro hĩndĩ ĩrĩa kwagĩire na thogothogo atumia andigwo makiuga irio itiraheo irio ũrĩa kwagĩrĩire na nĩ wega mũtũrore na mwana gũtũrora kanitha tũgũthiĩ wega. Ũndũ ũrĩa bani mũno Petro ndarauga atĩrĩrĩ reke tũhoe mwathani tũmũrie kĩrĩra tũmũrie anja. It was very clear. Kũrĩ we yarĩ clear. Andũ aitũ ithuĩ tũtingĩtiga wĩra ũrĩa tũreka tũgaserve on the table. Na ti kuga na tũkiuga wega ũguo ti kuga atĩ gũserve on the table nĩ kaũndũ ga thĩ. Aca no atĩrĩrĩ ithuĩ twĩna priority itũ nĩ kiugo kĩa Ngai. Priority nĩ kũhoya nĩgetha wĩra wa Mwathani ũthiĩ na mbere. No naguo nĩ tũthureia andũ angĩ no tũrona rĩu wabici as early as Acts chapter 6. Nĩguo tũrona as early as then kanitha ũkĩgĩa na wabici ya deacon. Na nĩho andũ marathurwo Stephen ya Nicole na Procas magĩthurwo nĩgetha marũgamĩrĩre na marore ũhoro wa mĩcangĩre na ũtungata wa kanitha. Naguo ũndũ ũrĩa tũrona hau wa goro mũno nĩ atĩ Petro nĩ amenyire atĩrĩrĩ ithuĩ tũtikwambia kwĩ-divide, tũtikwambia kwĩgaya atĩ korwo na ma-activity maingĩ tũreka tũremwo nĩ kũ-accomplish goal witũ. Aca ithuĩ tũgũ-focus na ũndũ ũrĩa Mwathani atũ-giftĩte, tũgũ-focus na ũndũ ũrĩa tũraiguĩte nĩguo Mwathani atũhete wega wa kũwĩka naguo ningĩ mũthike andũ angĩ. Na tũkĩona practically maũndũ maingĩ mũtungatĩri akorwo we nĩwe senior pastor to mũhaka ũkorwo wĩ maũndũ mothe thĩinĩ wa kanitha. Delegate ĩra andũ angĩ marore maũndũ macio ona thĩinĩ by the way ona kĩrakinya thĩinĩ wa mũciĩ. We nĩwe mũthuri wa mũciĩ ũcio ti nĩguo atĩ nĩwe ũramenya everything. Kwĩ maũndũ wagĩrĩirwo nĩ kũdelegate mũtumia waku nawe maya nĩwe ũkũrora ũrĩ mũteithia wakwa. Akorwo ciana nĩ ciana no ũrathiĩ ũkĩmehokagĩra maũndũ mangĩ. Itũra it becomes very very easy hĩndĩ ĩrĩa twathiĩ ũguo. Kiuga mũtongoria nĩ amenyaga
activity kana ukorwo ati na maundu njureka iyo ti your accomplishment. Accomplishment na kiriri ekenye dira prioritize ekenye the best at and you focus to your best at. Thank you muno makiria na ni waturirikania wega na he kindu kimwe ke waiga kia bata muno kia ngenia ati Petro maigire o matikwamba gutigana na wira uria mahetwo kana wira uria o marutaga no makidelegate wira ucio. The problem na tukiuga thina uria wiho munene ni ati ni tukoragwo na insecurity nene muno tondu tari wona ungiciria horo wa ta Didymus Barasa gutingirageire na gicanja matakeu korwo ni arehokeire mundu ungi nigetha maundu macio athie akorwo akimarora no riu ri we mwenyewe niwe urathie kwirorera maundu no gakora ati ni kwagia na hitirafu tondu ni agire kwihokera mundu ungi na niho ngweciria mutungatiri watwiraga uhoro wa the 80% 20% principle iria yagireire kuhuthika na niyo a Petro monire ati ithuĩ tutingitiga wira uria twihokeirwo reke tucarie andu angi tu delegate wira ucio na nigetha wagirire. Ngwiciria Kimani ni riu ni turaiguana wega ngiko Kimani ndari aracoka na tugacokia ngatho muno makiria tondu watho ucio wa priority mutungatiri muthenya wa muthi ndireciria tuguthoma watho wa sacrifice na ni njui ati we tondu ni uhigireire muno uhoro wa Biblia ni njui ni uguturuta wega uhoro wa ro ya sacrifice na ni njui ni tuguthie na mbere kuoguo karibu sana na ni njui ni tuguthie na mbere wega. Kimani ni akora kwa Kimani no ambiririe na the role of sacrifice where there ora John Maxwell airetheire na mutungatiri ni thank you muno ni undu wa gutwerethera uguo na guturirikania ati the law of priorities na ngwiciria ungicokera hanini no uririkane twigire politicians aito twambiririe na big four agenda kioneki kiari githaka muno makiria no riu nuona tutengerete ota the karugano karia twarikiririe nako twi irimaire ria Kibena no tuli Kibena gitagwo BBI you know ukarigwo big four na BBI kuria itwaranite na no wega Jerry turirikanie mwirorere witu kiuria kiria turorania muthenya wa muthi kiria tuguthie tukiuranagia nigetha tuthome woni wake na tulikire turorania tondu angikorwo ma MP maitu Jerry makoretwo magicogera ngui tondu ungirora MP ukuhura mundu uroka kumwitia mbia cia wira arutite na by the way mbeca ici ti ciake na wata mundu ungi waigire itekugweta mbeca ici ti cia akiuga uguo ya no andu amwe na wanyu by the way waragia uguo no kiuria kiria rorere witu kenda turanie muthenya wa muthi abunge aitu abunge amwe ni marehaga ngui nigetha mahotomie uma kana abunge amwe marehaga ngui nigetha mahote kuhitha uma toguo turona Didymus Barasa ekire itikira gutuhe woni waku kuhitukira njira ya WhatsApp iria ungitwariria nayo namba ya WhatsApp ni 0728788660 ona no uthie ha mutambo-ini ng'enda-ini cia ukinyaniria cia Facebook kigoni Nice TV utue woni waku na ithuĩ twi na Jerry twi guku ni tuguthoma woni waku Jerry njitikiria njike uguo wanjira niĩ nĩ nyendete muno watho ũyũ wa the law of sacrifice tondu angĩkorwo gatagatĩ-inĩ ka the law of intuition watho ũrĩa ũngĩ ningĩ nyendete muno nĩ the law of sacrifice tondu watho ũyũ ugaga atĩrĩrĩ Jerry na we mwĩroreri witũ atĩ nĩgetha twambate kana nĩgetha tũgacĩre na gĩthũngũ yugaga a leader must give up to go up na nĩ watho ngwĩciria twagĩrĩirwo nĩ gũthomithia na mũndũ ũrĩa wagĩrĩirwo gũthoma mũno nĩ mũrata witũ ũgwĩtwo Didymus Barasa nĩgetha
nigetha uhote kugacira na uhote gutherema na uhote gutura wi mutongoria uhetwo gitio na ungitongoria andu no nginya wirute uhoro wa kwiheana kana kwirutira na John Maxwell akaheana rugano rwa bata muno rwa atongoria a kambuni ya ngari etagwo Chrysler yatongoragia ni murata wiho nyendete muno njiriga guthoma uhoro wake witagwo Lee Iacocca na gugatuika Lee Iacocca atongoragia kana ari mutongoria thiini wa kambuni ya Ford na nikuririkana tukiuga kambuni ya Ford yari na a lot of insecurity na mwene Ford ni acogagira atongoria nigetha mariane nigetha ameherie utongoria-ini na tukiuga agitwo ni kambuni no itagwo Chrysler hakuikogwa mbere yo mendagia ngari inya gatakati-ini ga 10 thiini wa market no agiuka akorire makiendia ngari imwe gatakati-ini ga 10 na koguo akorire Chrysler hakui gukua kana hakui kuhingwo na aretwo kambuni-ini kana aretwo oke atongoria riria akorwo aneo mbeca ciake cia ritaya riria arenda guikara na tucucu riria arenda guthie gutegaga thamaki na kwirораgira na guikaraga TV akerorera TV ya kurunga cia utongoria thiini wa Nice TV no agitikira guka nigetha ahonokie kambuni ya Chrysler na gugatuika thogora uria mundu gwitwo Lee Iacocca arehire wa mbere ni guikara kuraihu na family yake wa keri ni kuruta wira kuma Monday nginya Monday wa gatatu ni guikara atari mushara in fact ni kuratuika ati arihagwo $1 akambiriria atonyo uguo arihagwo $1 mwaka mugima you can imagine $1 Anterere Kimani ona tifuti ria Kenya ona tifuti mugima imagine CEO mugima president wa company akiriwo tariu ta CEO wa Safaricom akiriwo $1 ti muthenya umwe mwaka mugima ucio ni ciringi igana mwaka mugima igana rimwe ndio ile tingihura mutu Kenya aya o turio hau tukona mutongoria uyu andu makimukirira na makamugiriria makamuria ka kotari na mutu mwega John Maxwell still no atuhete picha ya mundu gwitwo Martin Luther King Martin Luther King nietikanitie ati mu America kana ni muyu kana ni mweru kana ni black kana ni wa yellow kana ni wa pink all the magi ukome kindu kimwe na ni ndu wa gukona musimamo wa equality akihurwo nyumba yake igaikio bomu akarumwo agathecagwo akanyitwo agaikio njera na agokirirwo ni andu na kuoneka tari muguruki na muthenya umwe thutha wa kuheana speech ya kuga ati I have been on the mountain top na I have a dream na inakioneki ati Americans ni magaikarania mundu muiru na mundu mweru ni magaikarania akihurwo rithathi na nuona ari thogora wakioneki giake na muoyo wake na koguo John Maxwell akoiga nigetha mutongoria ahote guikara haria iguru no nginya eheane no nginya agena na sacrifice tondu agikorwo mutongoria ndegwitikira kwiheana na ndegwitikira kwirega gwiciria mutungatiri kiugo kiria angituhuthira we ni kwirega mutongoria angiaga kwirega aheane mathaa make aheane mbeca ciake aheane ritwa riake nigetha rihakwo ndoro mutongoria utarerega but he is unworthy candidate to be a leader na thina wa utongoria wa Kenya uria twinaguo na ni njundo kunjirite njugi uguo no njitikiria njugi uguo ati atongoria ingi atongoria ria twitaga sacrificial ta Yesu Kristo uguo aneanire muoyo wake na ndio kana bisha ya Yesu Kristo niyo mutungatiria gutwira no bisha ya atongoria mareheana mara sacrifice maraheana mathaa mao maraheana mbeca ciao maraheana indo ciao maraheana ritwa riao maraheana hakiri ciao maraheana ideas ciao nigetha mahote kwambatiria miturire ya andu undu ucio ndurikuo in fact kiria turona na John Maxwell aroiga
ni ati na kaya na bisha njega muno I wish ni tuko no tuote kumiona ariga as your responsibilities oria majukumu maku marabatira na iguru uguo no guo rights ciaku cirairuka oria urathie na mbere urari ya pastor ni watuika senior pastor ni watuika bishop wa kanitha ni watuika moderator wa general assembly oguo majukumu maku marabatira urari unlicensed pastor ni watuika unordained minister urari MCA ni watuika MP kana watuika governor oria majukumu maku marabatira oguo no guo rights ciaku cirabatira na ni tondu kuri we aroiga na akoigana githungu leadership means sacrifice. Gwiciria bururi wa Kenya atongoria aitu no macokire kirathi kana ndiwe ni he hindi twathomithagio ni mwarimu umwe murutwo umwe akiuga ngano kugie coup riu ndiwe hau Kimani ukuga atia tondu hau uratutwaririria ti Kenya Kenya yo mothe thank you muno Kimani ni tondu wa gutuhe utaro mwega na very good insight na tugacokia ngatho na ni njui mutungatiri nake tondu agithomithanagia kirikaniro waiga atwire uhoro wa kwiheana ti kwirutira kwiheana Reverend Gitau ngwiciria ni uratuigua wega riu ngwiciria ni ugituhe biblically uhoro wa watho uyu wa kwiheana na Kimani ni erethera wega muno especially kuri Iacocca na kuri Martin Luther no ngirora undu umwe watumire bururi wa America uthie muno na ugie na mithingi mirumu ni tondu o ambiriria ni wagiire na andu na atongoria mara practice watho wa sacrifice uyu wa kwiheana na nikiga tugio tondu mundu ndari thiini wa position iyo nigetha we nenehie kana witongie kana ugie nguo kiu tikio kereho mundu athiaga hau nigetha tungatire bururi wake but it's very unfortunate na niguo Kimani kugo ni very sad tondu Kenya ndiu kana makinye ni anini muno na sad tondu nikinya thiini wa thirikari ni very sad nginya woka thiini wa kanitha ati watho uyu ni wagite gukorwo wiho na nikio mathina me maingi tondu otoria Maxwell ugaga ati everything rises and falls on leadership kana magathie thi ni undu wa utongoria ru muhano uria mwega na ni mingi muno by the way ino wina andu ingi ungirora no njitikiria jeri mu thondiria guthoma kirikaniro unjitikirie tu ome Ahibirania 11 muhari wa 24 nginya 27 tuigue mundu umwe thiini wa Biblia uria wa practice watho uyu wa sacrifice na ritwara ketagwo Musa Biblia uga atiriri Ahibirania 11 muhari wa 24 nginya 27 ikuga atiriri ni undu wa gwitikia ri Musa atuika mundu mugima akirega gutuo mujo wa mwari wa Firauni raigwa kwirega no kwihima kwirega mwana wa Firauni agithura bakunyarirwo na andu a Ngai ukira gwikenia ihinda na miago ya wihia verse 26 tondu ni atuite ati kumenwo ni undu wa Kristo ni utonga munene ukira iria ifata cia Misiri ni undu ni atanyite look at this ni undu ni atanyite kuona kiheo kia ngatho kiria gikaheanwo mwari wa mwisho wa 27 ni undu wa gwitikia ri akiuma Misiri ategwitira marakara ma muthamaki ni gukorwo ni akirireirie kamona kite na uria utonekaga withe wikorwo ndi ya hawena no toga mwingi no nyurona muhano wa mundu ucio acia kudikana bethe basio cia ubere to kunya rugano rwake ni ati na amugia ona kana gaka ona muthamaki ugite
ciana ciũragwo gaka gatigũku agĩkahinda mĩeri 3 akĩona mĩeri 3 nĩ agĩthiĩ nĩguo agatwario mwarĩ wa Firaũni agĩkoya na koguo arerwo Musa arerwo na all the status no tonga wa prince wa munene thĩinĩ wa Misiri na nene harĩ nĩamenyaga niĩ ndirĩ wa Misiri ndirĩ mu Misiri ndirĩ mu Misiri niĩ ndĩ Mũyahudi niĩ ndĩ Mũyahudi so Biblia nĩ yarĩtie hĩndĩ ĩmwe agĩthiĩ agĩkora Mũmisiri akĩhũra Mũyahudi na akiuga haha nĩngũingĩrĩra handũ haha nĩngũingĩrĩra ndeithie Mũyahudi rĩu akĩmũraga na akĩmũhitha no akĩmũthika ũhoro ũcio hĩndĩ ĩrĩa wamenyekanire nĩguo tũrona Musa akiura no nyende tu o kũgweta tu tondũ nĩ mahinda ma kwerethera ndĩrenda maũndũ marĩa Musa agivire up kana maũndũ marĩa sacrifice-ire yes wa mbere nĩ sacrifice-ire kĩndũ gĩgwĩtwo status ĩrĩa ũngiuga status iyo ya gũkorwo atĩ rĩu ũyũ nĩ mwana wa mũthamaki ũguo kaina nĩ mwana na ndaratara no menye status nĩ roka na kĩndũ gĩgwĩtwo mbeca koguo gũtirĩ kĩndũ mwana ũyũ agaga but he is willing to give up that hĩndĩ ĩrĩa aroya rĩa kũraga rĩa kuga nĩ go stand in the gap nĩgetha njũrĩrie Mũyahudi you know risk na willing gwĩka anything nĩgetha ateithie ciana ciao ũndũ ũngĩ ara give up the control hĩndĩ ĩrĩa rĩu ũhoro wamenyekanire na akiura you know rĩu ndarĩ in control rĩu tiwe mwana wa mũthamaki rĩu nĩ athiĩ gũkorwo nona arauma kũu agathiĩ kũrĩithia you know kwa mĩaka 40 again ũndũ ũngĩ ara give up nĩ kĩndũ gĩtwo self sufficiency you know arĩ na maũndũ mothe gũtirĩ kĩndũ aragaga rĩu athiĩ kũrĩithia you can imagine na ndarona ũcio tarĩ ũndũ mũnene you know he is willing to give up that ũndũ ũngĩ popularity arĩ nĩ mũndũ wĩna ngumo airĩ hĩndĩ ĩyo nĩ mangĩendirie mahikio nĩ Musa you know the popularity that comes with yes he gave up, you know. Yes. He gave up all that. The popular that comes with comfort. You know, comfort area I give up. Again, near prince, but na nĩ twathoma hau atĩ ndonire gũkorwo kwa mũthamaki tarĩ ũndũ mũnene tarĩ ũndũ wa kwĩgwatĩra yes tarĩ ũndũ wa gũkumbatĩrio no nĩ tarĩ ũndũ wa kwĩmathĩra but he was willing to give up the comfort nĩ ũndũ aciana cia Israeli nĩ ũndũ wa ariũ na anyina ũndũ ũngĩ the identity he wasn't to give up identity or rĩtwa rĩu mwana wa mũthamaki mũndũ ũĩkaine na nyingĩ ũndũ ũngĩ ara give up kĩndũ gĩgwĩtwo the familiar surrounding ona surrounding ĩrĩa na he was willing to give up that athiĩ Midian nĩ kuo arorĩra na arathi kũrĩithia no imagine nĩ ta kuma igũrũ ũkagwa thĩ biũ no literal tondũ nĩ gũcoka thĩ and he is willing to give up that na mũico possession you know bado ũrĩa arĩ naguo but here is an example of a man were willing to give up everything tondũ nĩ amenyete mũtongoria na nĩ hona thutha wa kũ give up nĩguo mwathani rĩu arathiĩ akamwĩta Musa nĩ after 40 years ya kũ give up maũndũ macio mothe he has been prepared nĩ akoretwo mwathani nĩguo aracoka kũmwĩta nĩ tondũ wake nĩona rĩu mũndũ atĩ nĩgetha ahote gũthiĩ igũrũ he has been willing to give up again the sacrifice a leader must give up in order to up but the sad reality nĩ atĩ very few may willing to give up you know mũndũ wona kanitha akorwo mũtungatĩri wona kanitha wa wegwatĩra hanini waigua atĩ wona he mũndũ ũngĩ haha atĩ you know ũrenda gũka we nĩ ũramwethera njũgũma ĩrĩa nene mũno ya kũmũgũtha tondũ arona atĩ gũtũma you know give up na nĩgetha we ũthiĩ igũrũ nĩgetha wĩrwo nĩ mũtongoria the sacrifice has to be there na koguo maũndũ macio no wega kwĩyũria nĩ we're willing to give up maũndũ macio thĩinĩ wa ũtongoria witũ wa bũrũri no nĩ ũrona nĩ opposite tondũ ithuĩ twendaga ũngĩrora ũtongoria witũ nĩ atĩ twendaga ũtongoria nĩgetha twĩgwatĩre maũndũ macio yes
Ndona macio Musa aragive up ri ithuĩ nĩ twendaga ũtongoria nĩgetha tũgĩe namo tũmanyite turenda mbeca na nĩcio Musa aragive up turenda status ndona nĩcio Musa aragive up turenda control nĩyo Musa aragive up turenda self sufficiency nĩyo Musa aragive up turenda popularity nĩyo Musa aragive up turenda comfort nĩyo Musa aragive up turenda nĩyo Musa aragive up turenda familiar surrounding nĩyo Musa aragive up turenda ũtonga possession nĩyo Musa aragive up. Again, you have quite the one how I hope at the we are willing to give up. He thengio muno mutungatiri. Uhoro ũyũ wa Musa ũgĩciria atĩ mũndũ mũgima give up tondũ nĩ aikarĩte Egypt for 40 years. Ũguo mũndũ ũyũ nginya mũtugo arĩ na character imwe ciarĩ thĩiniĩ mũno no nĩ etĩkĩra give up. Acoke athiĩ na kũu werũ-inĩ anine Midian anine ningĩ mĩaka 40. Mũndũ ũyũ nĩ etĩkĩrĩte biũ na ndĩciragia atĩrĩrĩ na ngwĩciria mũtungatĩri ĩno nĩ school of thought. I think it's not in the Bible. Musa akiuma Egypt. Ũguo ũroiga atĩ agivĩte everything ndarĩ mbeca nyonaga nginya iratũ cia kũu ndakuire tondũ ihenya rĩrĩa oimire rĩ kĩrĩkanĩro githĩ tiugaga atĩ nĩ kwĩyaũra. Koguo Musa eyaũrĩte kila kitu. Gwĩciria kĩndũ kĩrĩa athire nakĩo Midian no nganyamũga. Koguo nginya he gave up everything kila kitu gũtirĩ kĩndũ atigĩtwo nakĩo. Na ngwĩciria atongoria aitũ nĩ wega mathome lesson na njugaga mũno especially ta arĩa arata aitũ mendaga kũrũgama gũkũ akina Douglas Theuri akina Gĩcia akina Awa Mrembo na Kazi makeruta na maũndũ ta maya tondũ Musa nĩ angĩaiguire we agĩe na mwĩtĩo tondũ arereirwo nyũmba-inĩ ya mũthamaki for 40 years. Ũcio arĩ mũndũ mũgima. Gwĩciria korwo arĩ Mũkenya angĩarĩ mũthuri wĩna ciana we for 40 years agĩikara na kũu no nĩ agivĩte up maũndũ mothe nĩgetha ahote gũthiĩ na igũrũ nĩgetha onanie watho ũyũ wa kwĩruta kana wa kwĩhotha. Na ngwĩciria atĩrĩrĩ Kĩmani ongorwo nĩ ũratũigua wega Kĩmani ngwĩciria nĩ waigua wega ũrĩa Musa ena maũndũ ngũmataraga haha mũtungatĩri akimaria maũndũ almost 12 maũndũ marĩa mothe Musa atiganire namo in order akĩruta nĩgetha ahote gũthiĩ igũrũ. Ambire agĩcoka thĩ biũ flat na ũnjĩre atĩrĩrĩ Kĩmani nĩguo ndĩrenda gũkũria nĩ atongoria aigana thĩiniĩ wa kanitha kana thĩiniĩ wa mĩciĩ itũ ĩrĩa tũrĩ kana thĩiniĩ wa bũrũri ũyũ wonete atĩ mũtongoria arenda kwĩheana atige maũndũ maya mothe marĩa mamũthiũrũrũkĩirie nĩgetha ahote gũthiĩ igũrũ. Na thengio mũno Jerry na itanacokia kĩũria gĩaku na nĩ ngwenda njuge tũndũ twĩrĩ nyambe njĩre mũtungatĩri nĩ eka wega nĩguo tũtarĩria mbica ĩyo ya Musa na njĩra njega mũno ona ndona ndiĩrĩga gwĩciria Musa gĩthemba kĩu na nĩ ndathoma na nĩ ndandĩka tũndũ tũigana ũna hau. Thengio mũtungatĩri nĩ gũtũtarĩria wega ũguo. Njoke ndirikanie mwĩroreri witũ etĩkĩre gũtũcokeria kĩũria kĩrĩa tũrorania mũthenya wa ũmũthĩ. Kĩũria kĩrĩa tũrorania mũthenya wa ũmũthĩ nĩ atĩ ambunge amwe nĩ marehaga ngũĩ nĩgetha mahote kũmahithanie mahithanie ungumania mahote gwĩtania toguo MP ũcio ũgwĩtwo Didmus Barasa aroiga atĩ anga ngũhingũraga kĩrathi sijui nini ndathiĩ gũcokia guoko thutha ona karĩa karanjoya mũno karĩa karanjoya mũno nĩ ka ng'ombe na mũndũ ũmwe na maikoroboni gũtwethera kabica kau andũ aya matuoyaga ũru mũno tondũ nĩ ta tũteciragia it's all na ti othe
na ti othe ni amwe koguo ni tukwenda we mwiroreri witu tafadhali uthie hau mutambo-ini wa Facebook au ng'enda-ini wa utuhe woni wako na ithuĩ twĩna Njeri nĩ tũgũthiĩ mbere tũgĩkwĩra na Njeri no njĩtĩkĩrie njĩte mũtungatĩri Dr. Julie ndiramenya kũrĩa arĩ mrembo na kazi kaĩ mũndũ gwĩtwo mheshimiwa Theuri katarĩ kuo kaĩ athire ku tiũĩ kũrĩa athiĩte ngwĩciria nĩ athiĩte kũhoya kura na ndiramwĩrĩte ihinda rĩrĩ ambe akirĩrĩrie nginya tũrĩkĩrĩrie mawatho maya nigetha ethime tuigue kana tari wino ya sacrifice ni ndaigua ni watho wina hinya muno makiria ni ukwenda guthomwo na kuiguo ni mundu wothe urenda gutongoria na mutongorerie mwega kai adire gucakaya na murata we barasa no niguo ndirona but nigetha njokie kiuria giaku mutongoria mwenye thiini wa bururi wa Kenya ndonire hihi na ni pole tondu ni reka gututiga ni Professor Margaret ndigwĩciria nĩ Margaret Wangari wa Maathai tondu ũngĩririkana mũtumia ũyũ ũririkane especially ũthamaki-inĩ wa the late President Moi nĩ mũtumia wetĩkĩrĩte kũhũrwo mbara mena mũtungata witũ ũgwĩtwo Timothy Njoya ũrĩa warĩ mũtongoria thĩinĩ wa kanitha wa PCA makoneka magĩtĩkĩra kũhũrwo na magetĩkĩra gũcambio ona magetĩkĩra kuonekana ta hihi mĩtwe yao ĩtarĩ mĩega makĩrũĩrĩra Wangari akĩrũĩrĩra mĩtĩ akoiga mĩtĩ ti wega ĩrekwo na ti wega mĩtĩ ĩtemwo na asisitiza mũndũ atema mũtĩ aka make sure nĩ atema ũngĩ athi nĩ ahanda ũngĩ okorwo nĩ mũtungatĩri ũgwĩtwo Timothy Njoya tungatĩri twende na Ngai athi na mbere kũmũhe hinya ũkũrũ-inĩ wake ũkona agĩ barabara kuga ti wega Kenya ĩkorwo ĩ one state na ngwĩciria tondũ ũru wa Kenya nĩ kũriganĩrwo rĩrĩa kanitha matuĩka sober na rĩrĩa kanitha memenya na mamenya rĩrĩa gĩtũmĩte Ngai ambete na mũtungatĩri nĩ ndĩraria ndĩnyihĩtie mũno ngĩaria ndeto cia kanitha nĩguo tondũ ndikwenda ũnjerekere nĩhete maguta maku gĩtĩo mũno ndĩ mũcirika na ndĩnyihĩtie mũno nĩguo nĩ wega kwĩnyihia koguo mũtungatĩri ndũkae kũhũrĩra mũtĩ nĩ ndĩrakwĩnyihĩria mũno ndũkae kũnyima mũgate Sunday nĩguo nĩ wega Kĩmani gũtangatha mbere nĩ wega kwĩyaria ndũnake kũhingwo nĩguo tondũ tũtirĩ gũthiĩ no rĩu nĩ wega kanitha mamenye position yao atĩ rĩrĩa thirikari yathiĩ kũrĩa gũtagĩrĩire rĩrĩa thirikari ĩtareka ũrĩa gũtagĩrĩire rĩrĩa thirikari yatuĩka mĩkora magĩa what we call untamed appetite for taxes regime yambata muno mahinyĩrĩria Wanjikũ rĩrĩa magĩa na ũkoroku meongerera mũcara MPs na yet ndereba wao kana secretary wa MP is unimpeded nĩ wega kanitha ĩkarũgama na ĩkaria na ĩkoiga ũguo inyuĩ thirikari mũreka ti wega na koguo ngũcokia kĩũria gĩaku Njeri mũndũ ũgwĩtwo mũtungatĩri Timothy Njoya nĩ an example na nĩ ngwĩciria mũtungatĩri Gĩtaũ cukuru-inĩ ĩrĩa ya gwake ĩtagwo Word of Truth these are the principles kana maya nĩmo morutani marutaga atungatĩri acio makoragwo kuo atĩ nĩ magĩrĩirwo ta kanitha kũrũgama na kũhunjia ũhoro wa kwĩrutĩra kana kwĩheana tondu arĩrĩ mũndũ gwĩtwo Njeri ona mũtungatĩri andekere twanona mũtungatĩri a makanitha mũtungatĩri arathiĩ na kĩmacini kĩnene araikara nyũmba nene na ndirĩ na thĩna na maũndũ macio nĩ wega ndungata ya Ngai ĩikare wega ona ĩkona chopa but no wega kwĩyũria atĩrĩrĩ rĩrĩa mũtungatĩri aratwarithia ngari ya gũrori acirika ake mere fueo kana mathiana huru baro icio mũratũrehera
kana mathiana maithikiri kana kwina Mercedes, you know, ni wega kwiyuragia wewe ta MCA ni wega uikarage nyumba ya goro na ni wega ugatwara ngari ya goro ndire na thina noguo na ni wega gukoragwo na thimu ya goro, but the question is Wanjiku ucio wa guikirie kura agituika nigetha tuike MP kana tuike MCA kana tuike governor kana tuike president ni arahota ku afford gas, you know, ni arahota. Yes, ni wega wewe togie na thina na gwitogia, ni wega utwenderie mask no twenderie goro, but at the same time ni utongocio waku ni uraturehera guku mashinani nigetha tuhote gutwarithia maundu maitu wega. Yes, when you urahota ku afford guthie Serena no ni na mutungatiri gitauri twina we njeri no tuhote guthie kamukawa at least kanina nini na tuone tulio a Kenya. You know, wathoi wa sacrifice no watho wa bata muno na nie gwakwa ngirora ngona mutongoria ogwetwo the late Professor Padre Mathai na mundu hiano ya Musa acio mutungatiri aratwira atongoria meheanire mbere ya kiana mbeca makiana meciria mao makiana mbere yao ihurwo matamwo ona mutatewere gukua askofu wa Catholic ogwetwo Ndingi Mwana Zeki ni andu maroneka matatarire thogora makiheana nigetha kila ituike njega na toguo mutungatiri oigire atongoria acio sacrificial akwiheana akwirutira ndiramona no nyende still mutungatiri atwire atiriri tondu ni atu system muno hena bata wa gukona sacrificial leader ni ati atogwika ni wira wa kanitha meguturuta sacrificial leadership kana ne shukuru warela ukuruta atongoria kana hii tugwika ati tondu kwina bata wa atongoria aya akwiheana. Thank you muno Kimani gwiciria. Thank you muno Kimani na Reverend gwiciria ni waigua kiuria kiu wega gia Kimani akoria atiriri tugwika atia ni magongona tukuruta ni mburi tukurehe tondu tariu ungirora thiini wa kanitha wa Kenya mutungatiri na njui ni ugwitikania na nie na ndugatuhure twina Kimani uririkane ona ithuĩ turi acirikanyu ni atiriri turakora mahinda maingĩ turerwo tuguithie magongona agatwiki atia ucio acio maratwira tuguithie magongona na turehe magongona maingĩ ni ma sacrifice ni merutite kwiruta nigetha ithuĩ turehe magongona ri oni merutite o kwiruta iyo ni kiuria kia mbere mutungatiri na gia kerĩ niki kiahotithirie Musa gukorwo ni ahota kwiheana oguo nigetha ahote kwambatira nyambiririe na kiu gia keri kiria ndirona Kimani mutungatiri utanathi na mbere Kimani uthikiririe muno mutungatiri ndanenda gucokia gitu kia mbere kia acirika ake no ambirira na gia keri no mutungatiri ni tuguthikiriria muno nigetha ona wacokia gia keri ona kia mbere no ugutucokeria now ona apane tukiririe na kia mbere njeri tutiri na thina wa mbere aya maretia aya ona ari urugwitia tondu ni nyonaga ati ni urugwitia ati ndeherai kina nigetha maundu manyu maikare wega. To me I think how deep praise ya mutungatiri gwitia ni riri ni haria ati we ni woka wina undu fulani urenda wikirwo ni woka ni twahoya mwathani tondu kuririkana maundu ma mothe ni mwathani turahoya ni mwathani ugugwikira ni mwathani urarutira kinya igo ungienda kurutira igongona riu na nie ndingiona ari wega ati mundu agetagia ati ndehera kina nigetha maundu maku magire we ukatuhoe mwathani maundu maku magira ri ni ugoka gucokia ngatho ni ugoka kuga ni thengio ni tondu wa uguo gwathire na ungiona wega ri ona tungicoka thiini wa Biblia ri hindi iria andu aya marwarite 10 mangu korwo Jesu Kristo aramera thi muke na ndirahugi na muke na kina nigetha ni mangiahonirio keri ona matangiakionire ona matangiakini tondu mari outcast no ma yiri undu mwe muno ni atiriri
umwe biyote ati umwe no washokire by the kiuria kira Yesu Kristo arori atiri agamatiuma ikomi kari umwe kiuria kiukira kwira atiri Yesu Kristo nia expectation ya kira atiri they will come nimeguka mashokika no na based on that no gutire no umwe turoka gucokia gatho gisakima ni tondu oguo we ona bimura ime ngoro na mwiri na koguo iyo ya ku demand kana ya gwitia kana ya kuga panda mbegu na ki tuni iyo bado no irare iziciuria tondu nginya ndirona weta we na sacrifice we ona ora practice we urenda what is in for you ni kureshia niki na nona yo ya sacrifice iratiriri ni niki na kyo kukunegera niki go igihota kukunegera kiuria yaku ya kere kiuma horo wake ukuni ndacokia wega kiume gya kere goragia atiriri yes Musa ni ahotire go sacrifice besha familia surroundings possession time pride impatience maundu macio mothe ni watwira maundu maingi muno almost maundu 10 na maiganona maria Musa ahotire na riu tukiringithania tondu umuthi bururi wa Kenya ti Musa wikuo ni atongoria Didymus Baraza ri niki kiahotithirie Musa we guhota guthii kutiga maundu macio mothe tondu Musa he just gave it up so niki kiamuhotithirie aja iria huthu muno na ndirona thini wa Biblia Njeri na Kimani na we mwiroreri witu ni a love for his people. Yes. Wendo wadu ao. Ni ona Musa gwiciria ona kirererwo meciria makuga atiriri ni acirige ni ga save andu aya ni na nikio hindi ya kora mu Misiri atura mu Yahudi aranyita akora tondu gwiciria iragatiriri ye na hinya wake na uprince wake ri niwe ungihota save niwe ungihota kuhonokia Ayahudi aya amarute ukombo-ini nirona the motivating factor ni love for his people. Yes. Andu akwa me umoko boini atia na iyo ndirona ari kihonia Njeri ni ati angikorwo Kenya ni to the next level thini wotongoria ni wega kuro no mutongoria uri kucio utwendete genuine love love wendo wama ati mundu uyu hau ti ati nigetha agie na ritwa ti ati nigetha afufi ingo ciake ti ati nigetha agie na popularity no mundu ucio hau nigetha a make life better for us ni mundu hau atiriri atondu gas ni taxi ro muno ri na ithuothe ni tutirugaga aguri gas iguthie thia na tondu ru credit urathi kuhura credit wekira kaigana ukihurira andu eri nigathirire ri maundu maya uchumire nuri kucio utwendete no mutongoria uri kucio twendete Didymus ti muhano mwega wa mundu wendete tondu urahe mundu contract no nduramuhe kiria arabatara nigetha arute wira na koguo nie kuona kihonia ya mo adwa do they love us adwa matwendete mutungatiri andu aya hindira mundu oka ukwira ena undu fulani o arenda umuhoere ri we tikwenda urenda kiria gukureherai kana uramuririra muno ati ndirenda kuona maundu maku magithi wega na koguo it's not about ni kwendete muno mwari wa ithe witu kwendete muno muru wa ithe witu reke tuthaithe mwathani but it's not about me. Musa yona kiu nikio na kiu nikio gĩateithirie andu ta Martin Luther ni Kimani gutwiraga ni ati they loved their people amakanya ithuothe turi equal kana ndi muiru kana ndi mweru turi equal maitho-ini ma mwathani koguo let's do something. The love for the sad part the sad reality ni ati very few people very few of us marauga ati na ni tukwendete gukira uria ndiendete very few me hau. Thank you muno mutungatiri ni tondu wa gutwira wa kindu kia bata muno ati kindu kia mbere ni wendo na ngwiciria atiriri mutungatiri na ni njui ni ugwitikania na nie
ateti a bũrũri wa Kenya tigo twenda matwendete tondu otoguo waiga tariu ngasi ihaicite na njira nene muno no gutire mutongoria ona omwe uri urokira tukaigua ati mjadala ni watwarwo bunge nigetha andu magwithirio ngasi otoguo waiga airtime ikambatira muno makiria fare ikambatira muno makiria uchumi ugathuka muno no gutire mutongoria uri urokira ona omwe akoiga atiriri andu aya itu ni ahinyiririe muno reke tutware mjadala kuria bunge tuge atiriri andu aitu mekwaga kuhinyiriria atia Kimani ngwiciria no uraigua uria mutungatiri araria na tondu wa mathaa maitu ni mathiete muno na ni mwerekeri witu ni aratwira mathaa maitu matigetie o ndagika ciganona Kimani ngwenda urikiririe ugitwiraga kana kuri andu matwaririe nigetha mutungatiri atuhe kiugo kia mwisho nigetha tuhinge tafarira ya muthenya wa umuthi Jerry haria ndirona andu ni mokite na uingi muno Jerry yes na mutungatiri ni agenia muno tondu ndanetikira gwitetera nioiga atungati matige kuhinyiriria shirika na thirikari itige kuhinyiriria andu thengio mutungatiri na at least Jerry netukuona mutungatiri thutha matondu nenyima na guoya tukihingwo giathi no ndora tutikuhingwo mwathani arogosha ameni muno na nie ngoiga ameni muno thengio mutungatiri ni akorwe mwena witu no iga ati tutigatware magongona ti magongona marabatarania no ni kwirutira na kwiheana ku nikuo kurabatarania no ningĩ ona tugakiarithia shirika tugakemera riria mutungatiri agikuhoera tondũ uria ashiriki nao Buramatu mutungatiri agikuhoera na gutara wega akiririkana mutungatiri ya kanitha ugatigaga gukiria ciothe na Jerry nĩ njũĩ we wa mũrigo kau ũtige nĩ ngwĩtĩkania nawe riu Kimani ndingitwire andu aria maratubuata tondu ndirero ni mwerekeri witu tutigitie ta ndagika 4 riu kuoguo tucihuthire uria ciagiriire nĩ njũĩ nĩ kũndicandisha na mathaa tondu nĩ ũramenya nĩ ndĩrakuingĩrĩra no reke nĩ ngũgwathĩkĩra Cikũ Njoki haha aroiga nĩ ekuo thĩinĩ aroiga mena mũndũ wĩtagwo Mĩrĩ wa Thuo aroiga sana thengio muno muno ni undu wa oguo murata witu witagwo David Ndungu aroiga show imeshika sawa sawa thengio muno bona Ndungu na ndurakira kuri uratwirorera murata uria witu Jerry witagwo Anmil ukoragwo Qatar aratwira tugeithike muno ni tugeithika muno makiria na mundu andu ningi guku nginya Dr. Julie gutwikaga Dr. Julie no wahunjĩirio nĩ mutungatĩri kana niwe wahunjĩirio mutungatĩri no wahunjĩirio rongi ndamuhunjĩirie nĩ mwakaku ucio nĩ mwana wa mutungatĩri na agĩtuĩka mutungatĩri no ni akorete muno mutungatiri umwethe tutiramenya niki orite umwethe aroiga niko ndani Jerry andu ni aingi muno mokite guku tugacokia ngatho tutingihota guthoma comments ici ciothe tugakena muno no nyende Jerry hii producer atoe results cia moibirira maitu turia kiria tukuranagia muthenya umuthi abunge ni mahithanagia kana ni mahithanagia thiini wa ngui nigetha mahithanie ungumania kana mahithanie mehia mao na woni witu ithuĩ tuma ni mekaga ũguo na ndio kana producer hau ari kana hote gutuhe condition mutungatĩri nĩ njũĩ nĩ ũgwĩtĩkania hamwe na ithuĩ atĩ andũ moiga atĩ ambunge Reverend ngwĩciria nĩ ũraigua wega Reverend Gĩtaũ ũrĩa andũ moiga 67% gĩcunjĩ kĩa 67 harĩ 100 moiga atĩ ambunge nĩ mahithanagia nĩ afisadi nĩ andũ oru na 33% nĩo moiga aca matiĩkaga ũru 67 moiga nĩ mahithanagia 33 moiga aca
Na ngwiciria Kimani na nĩ wona woni wa mwĩroreri witũ na mwĩroreri witũ oiga atĩ andũ acio nĩ makoragwo na ungumania na nĩ andũ matarĩ ega, kwoguo nĩ ngũhe mũtungatĩri kanya nĩgetha oigĩre mwĩroreri witũ ũhoro na tũkĩmũhe gĩathĩ gĩa gũgacemania mũthenya wa Monday Ngai enda nĩgetha tũrĩkĩrĩrie hau hangĩ. Thengio mũno Njeri na Kimani hamwe na mwĩroreri witũ nĩ ũndũ wa gũtwarana hamwe na ithuĩ, na ũguo nĩguo again nĩ twaragio tu ũhoro wa ũtongoria, no nĩ kũrĩ amwe na ũguo nayo no ndikanie nayo ya kĩrĩa majority nĩ arĩa no nĩ kũrĩ atongoria meho nĩgetha matungatĩre mũingĩ, nĩ kũrĩ atongoria meho practice this role of sacrifice, atĩ matirĩ ho nĩ ũndũ wa maũndũ mao, meho nĩgetha mateithie andũ na wĩra ũthiĩ na mbere. He mũndũ ũmwe wa summarize mũtũrĩre wa Musa na akiuga atĩ Musa mĩaka ya mbere 40 athomire akana aranire to be somebody, tondũ hĩndĩ ĩyo nĩguo ararererwo thĩinĩ wa nyũmba ya ũthamaki, araranĩru ena maũndũ mothe, ena mbeca, ena popularity, he was running to be somebody. Miaka ya 40 akiran he is nobody, yeti kĩndũ tondũ miaka ya 40 nĩguo ararerwo nĩguo aramenya hatirĩ kĩndũ, nĩguo ararĩithia miaka 40, he is running to be nobody. Alafu miaka ĩngĩ tondũ aikaria miaka igana rĩa 20 miaka ĩyo akĩmenya atĩ ena mwathani, he can be somebody. Na nĩkĩo mwathani aramũhũthĩra arute ciana cia Isiraeli Misiri in a godly way, ti ũrĩa wecirĩtie atĩ nĩ ekũmahũra nakĩ, in a godly way. Arathoma atĩ rĩu Noa mwathani ũraruta wĩra thĩinĩ wake. He's running to somebody, akamenya nĩ nobody, and now he is somebody. I wish that no twirekererie mwathani ũguo twĩime, tũtongoria andũ nĩ tuonera mwathani angĩka na mĩtũrĩre itũ. Thengio mũno mwĩroreri witũ, Ngai akũrathime, mũgĩe na wiki ya kĩrathimo. Tũrĩ gũkũ Maĩ Mahiũ Word of Truth, no kuo tũratũrĩithia atungatĩri na mũndũ wenda gũthoma Bibilia, na tũtirĩhagia tuition. Hau no wega kuga ũguo, ithuĩ tũtirĩhagia tuition, mũndũ egũka thome mwaka mũgima staggered, na koguo wewe hau wenda gũthoma Bibilia, wenda gũthoma counseling, wĩ karibu mũno gũkũ gwitũ Word of Truth. Ngai amũrathime na mũgĩe na wiki njega. Thengiũ mũno Kimani, uga ũhoro na ndagĩka na nuthu ndagĩka. Wa mbere Njeri nĩ ngũcokia ngatho nĩ ũndũ wa ciugo icio mũtungatĩri atũrĩkĩria, no njarĩrie mwĩroreri witũ, na we ũrenda gũtuĩka MP kana gũtuĩka mheshimiwa Theuri, mũndũ gwĩtwo Gĩcia na Mrembo na Kazi na arĩa angĩ othe ona atungatĩra. Na by the way Njeri, njĩtĩkĩria njuge mũtungatĩri Dr. Julia aroiga atĩrĩrĩ atĩ ndorĩte na ũru, na akoiga ageithĩrio baba ithe wao mũtungatĩri Gĩtaũ. Ngwĩciria Reverend nĩ waigua nĩ wageithio nĩ Dr. Julie. Njeri ndĩigathĩkie na kaũndũ gaka kuma atĩrĩrĩ, watho ũcio rĩrĩa mũtungatĩri aũtarĩria, ndona ũtongoria tarĩ arirĩ. Nĩ waririkana mahenya marĩa mũndũ ateng'eraga agacoka akaneana kamũtĩ, nĩ ũcio ũngĩ oe. Na kũrĩ atongoria maneirwo kamũtĩ nĩ marekirie their term, no nĩ maregaga kũneana kamũtĩ, mendaga gũtinda makiugĩrĩrio tondũ uniform ĩyo nĩ njega, kũheo glucose nĩ kwega, kugĩrĩrio andũ matinda makiuga Kimani harĩa ngumu ĩyo, nĩ mendete kaũndũ kau. Koguo rĩrĩa gwakinya kahinda kao ga kũneana ũtongoria matiendaga kũneana. Na nĩ wega ũguo twĩre mũtongoria, we ũrenda gũtuĩka mũtongoria, na we wĩ ũtongoria-inĩ, kana wa kanitha, kana wa bũrũri, kana nĩ wa mũnanda, kana nĩ wa itũra, kana nĩ wa hurumba, ũtongoria ũrĩa wothe wĩ naguo, nĩ wega ũririkane ũtongoria nĩ kwĩheana, nĩ kwĩrutĩra, nĩ kũneana indo ciaku, nĩ kũneana rĩtwa rĩaku, nĩ kũneana mbeca ciaku, nĩ kũneana mathaa maku. Leadership is sacrifice. Na angĩkorwo we wĩ mũtongoria ndũrenda sacrifice, kĩũria kĩrĩa ũrenda, what is it for me?
bani wa yure murene yaga allowance natia ona ndari ka governor yure de twarikagia ngari ehanatia ni ngoja kila nyumba na dei karaga ko if angĩkorwo those are your personal motivation cia gũtuĩka atongoria then we ndwarĩ gũkorwo wĩ mũtongoria na wagĩrĩirwo nĩ gũkorwo mũtongorio tondũ we kĩrĩa mũtongoria nĩ ũkoroku Jerry mũtongoria kana ile tũratongorio rĩrĩa tũrathiĩ 2022 Jerry tũgũ nĩ kwĩyũria maũndũ matatũ andũ magĩthiĩ magĩtũmera kura ciao I feel tũgũ kwĩyũria ciũria ithatũ tũgũ nĩ kwĩyũria atĩrĩrĩ MCA twendete icio nĩguo mũtungatĩri atũire do this person loves us nĩ atwendete na atwendete we then kana we Bonoko Jerry no ngwĩre Bonoko twendete na kumĩkĩra ndĩrenda nĩ ngima ĩyo ĩ guoko koguo mũndũ nĩ twendete wa kerĩ atĩrĩrĩ does this person care for us tarũ MPs aitũ na atongoria nĩ maragiĩka nĩ marathumbũka rĩrĩa gas ĩtaragũrĩka nĩ maragiĩka atĩ kandi ya airtime ũrekĩra 200 waria ndagĩka 2 ĩgathira do they care and then finally nĩ tũgũ nĩ kwĩyũria atĩrĩrĩ tũgĩthiĩ gũthurana 2022 mũtongoria ũyũ rĩ arenda gũtũhũthĩra ta tissue paper you know tissue paper ĩkoragwo ya bata mũno rĩrĩa wĩna ũrenda kũmĩhũthĩra no warĩkania nayo ũmĩikagia na style ĩngĩ ona ndwendaga kũmenya kũrĩa yagwa koguo nĩ wega twĩyũria atĩrĩrĩ atongoria aya rĩ matũhũthagĩra ta tissue paper rĩrĩa marenda tũmaingĩrie mbunge magatũrehera cukari magatũhe namba yao ya thimũ magoka magaikarania na ithuĩ nginya kũrĩa mũkuru wa Njenga hĩndĩ ĩyo nĩ tũkũmona nginya mũkawa-inĩ harĩ tũkĩnyua cai nawe Jerry kamũkawa-inĩ karĩa tũthiaga kũnyua cai hĩndĩ ĩyo kuona MP oka agatũgũrĩra cai no wona atonya mbunge ona tũngĩgeria kũmũhũrĩra thimũ ndangĩra nĩ wega twĩyũrie do we have sacrificial leaders or do we have leaders kana twĩna atongoria matũhũthagĩra wona twamatonya mbunge magathiĩ nĩ tũrĩkwo njĩtagwo Kĩmani na no ngũhoe wĩtĩkĩra kũrũmanĩrĩra na niĩ thĩinĩ wa mũtambo wa Facebook wandĩke rĩtwa John Kĩmani nĩ tũgũtwarana hamwe nawe tondũ gũkũ tugaga ciana thua ndongoria itikinyagĩra nyeki nĩ thengio mũno nĩ ũndũ wa wendo waku nĩ tũhotagwo nĩ wendo waku twĩna Jerry kuona ũgĩtũrũmĩrĩra ũgaikara thĩ hau ũgatwandĩkĩra message yaku ũgatũthikĩrĩria nĩ tũhotagwo nĩ wendo waku na tũkahoya Ngai wa muoyo akũrathime na gwĩke maũndũ mega thengio mũno Thengio mũno Kĩmani thengio mũno Reverend Gĩtaũ na inyuĩ mũgĩe na wiki njega Ngai wa muoyo aromũrathima eroreri aitũ we salute you na nĩ tũmwendete mũno Ngai wa muoyo aromũikaria o nginya tũkacemania mũthenya wa Monday na mũgĩe na wiki ya kĩrathimo rĩtwa rĩakwa njĩtagwo Jerry Shalom asante Nice TV, the home of joy.